Kiroko kia umuthi niguo MCA za bunge ya kaunti ya Naikuru magwire cikaro-ini cia bunge ya kaunti iyo meharirie kuhagura uria urare minista wa waki na barabara ona gutwika ni arathamirio ministry-ini ya mbeu njithi na mathako uria makoretwo makiorotereria njara kumana na itumi itiganite. 38 Gatagate ka MCAs 71 aria manyitire itemi mihango-ini ino 49 nio manyitire mbaru riendekithia ria kumuhamurithia guku 21 makimutetera kugerera kura ciao. Ni tondu ruci ni hairuka hinda kwiyaririria na ayokeria kwiyaririria ndahotie kuiguithia andu aitu ni twakiruta wira uria twahirwo ndo wa njiko wa guka bunge na tugakeheria mundu uria turona niwe gutuma tuingatwo mbere ya tukaingatwo 2022. Gavana ni arutire wira wake kuhe engineer ruci wira no engineer ruci ri ni aremetwo ni wira wagi wa wigirereki utheri muru wa wabici kungatheria MCAs riretwo gucokia ciuria cigemaine na ministry no kuingirira maundu moguri no mamwe maria macungiriirie kuhagurwo gwake maundu maria akoretwo akiregana namo. Kwi mabara tutuire twiraniire miaka iri yathirire nginya umuthi mabara macio matire mathondekwo. Percentage ya mbeca iria nyingi icokete treasury ka tumita roll over ni cia department ya barabara tondu ruci na meto kurutithia wira bia icio na aiguithania na andu akera maruta wira hamwe nao. Kuma riria murirwo gituro-ini giki akoretwo athiururukiirio ni mathina Kiodorita no haria maundu marureire makiria ni kuotoma gwa tabarira ya boresha barabara iria aruguritio ni gavana wa kaunti no Lee Kinyanjui arongoreire guthondeka barabara iria thuku thiini wa wodi 55 no kwigucia kwa mihango ya wikiri wa matawa kundu gutiganite thiini wa kaunti iyo. MCA ingi muno magomeirwo ni aria makimacagurite ni aingi muno magomeirwo nundu wa matawa tondu matawa miaka iri tu financial year gutire tawa mweru uri wekirwo na mbeca ni ikoretwo ciikiritwo. Riendekithia ria kumuhagura riatamanitio bunge-ini no muthe wa kana kiumia kihituku no ndũgamano hiu kiyumirie gatagati ka MCAs na mihango ino ikirariririo nginyagia umuthi. Ndirari na gitumi tamire wa waiganjo ya kumuhura na ndikumuhuraga no tondu nyumba ni tuire ri na nyumba ino ni mweri tutwaranaga aria mahoto magetikira aria mahota na tugathie thabari imwe. Riu gavana wa kaunti ino ari na thiko 7 kumwaura mawira maria arahetwo na thutha ucio akorwo akiamura minister ungi na neneretwo riake kuri MCA za bunge iyo aria magakorwo makimukindira kana kumurega. Kuhinda riri munini wa gavana Eric Korir no anyitirire giturwa giki thutha wa gavana Lee Kinyanjui gwika mogaruruku. Gerifotera Kameme TV retora kone Nugari wa Kamau.